origine gatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ino ya Kimũri ceceni ya Inooro TV no muthe kiuria kiria twina kio ni atiriri ati kana thirikari ino mahũthĩro ma thirikari ri no manyihanyihio moke haria Wanjikũ ekũhota kumakua tondu kwatuĩka ati Wanjikũ akirorera akona o mundu egarũra no mbeca arenda o kundu gwathio no mbeca andu marenda na ni mututumire tweets nyingi muno muthenya wa muthe na messages nyingi muno jamba ya wira tuli hori ni nyendaga ngaikara tukionagia andu mawoni maria maragioka matigakiwe ni maundu maitu ma kwiyandikira mara tukoragwo tukiamukira wa mbere no wega kuira erori a Kimũri ni ati umuthe twina Professor Ngoge Njoroge ni muruna wakwa thiini wa gukera thiini wa Inooro twina wakiri Gicuki wa Ribathi na ni mwana marenda gitigia seneta kule mwana wa Nyandarua twina PC Muthuriti Joseph Kaguthi na ni utukenagia ati uthiaga tukaigwa ni uretirwo tugathi tokura itwandegenaga twina Professor ati kaikurokire thirikari wira wao wa gukunja thuri kana mana korwo thiini wa thirikari ye matiagirire magetagwo makorio riria kwari undu toyu hindi yanyu mwekaga na ningi twina Muthuriti Anthony Njoroge wa Inaina kuma kuria Kieni Nyeri hena ciuria nyingi ciaku muno ciukite haha na tugukuria Michael Benson M kuma Nanyuki arauga ate Benson arauga ati hao wazee wamefanya nini kuhusu hii katiba ama ni kelele tu ati nywele mwekete atia tondu riyo mwari kuo ni mwari idia doaya ni mukoretwo mukiaria nao Blamuel Jorori akauga ati professionals aige a Kenya maturaga thiini wa textbooks ti oge wa muciarire ati akauga ati no kwo wonaga aige maigira uteti aige matuikaga aici tondu ati tondu matire na Francis Godiara ugate hena muretwo Deli Nicholas iyo no turithoma Francis Godikafu koiga muriega rucine mahũthĩro ma thirikari magĩrĩrwo manyihio especially senators na women rep na MCs jetanda ugate andu mage kunyihio kana meherio Solomon Jahera koiga we don't want women rep senators and MCs na deputies who are deputy governors they are costing our nation Gabriel Kimani KDL mahũthĩro ma thirikari mangĩnyihio agĩkorwo abunge ni magetekira gutinio mishara yao icio no turiuria ati gutinia abunge kana kumanyihia ni kuiganu kana ni turore audit ya gatiba uhoro we wothe Jomo Diako igate Jomo Diako ati thina munene uria twinaguo Kenya umanite na katiba iria twahitukirie tuiyoirwo ni matukuyu tugikararia mugambo wa mwathani mugambo wa Ngai na Evans Mugai akauga ati ni wega muno ni miario yanyu katiba yathondekirwo na marakara ni undu metagwo activist ta agakiuga hakirida mundu fulani hau na akimugweta ritwa Gasha Mike Njororia akauga ati uici wa mbeca cia muingi urehagwo ni ukoroku wa ateti na aruti a wira thirikari nene na cia county no nginyagia raia igeciri igiririe uici uyu no maikora no tuthekerere andu tondu riri andu aya ri no kametwaraga no mathiaga no namba igiri kwi mwana uthuranaga kana andu mena miaka 14 na guthie na iguru no ithe tukiraga rucini tukate ni ciana tene muno ucoke onegene guku ati itondu andu aya ri mathuragwo wakorwo ni governor wakorwo ni MP ikarate professor turekeire githurano na andu acio tondu kuratuika mbeca ni nyingi muno thiini wa account wakota na Ikuru ni makiria ma bilioni 30 na kindu kwa professor kura gwitu nyeredio ni bilioni cigana irakoto ciareho kura kwa nyumu na wa Nyandarua mbeca ni nyingi muno no ru maiko ni atiriri mbeca ni iroka na tondu iroka ri ona igera mararugama ju professor no tukurania haha ri agikorwo ni wenda guserve humanity ri no nginya umeserve ni kurugama gitegi otete mbeca tondu ugakora mundu ati urarugama gite kia governor aratumira makire ma milioni 100 tondu ni mukihu atumira 100 gitagathi guthondeka mbia meciria maitu tugithagaga ni undu wa githurano ri tondu no ndumwe twarikia kurikanira maikoni ati no nginya gatibe no rorwo ringi fundeno ni nogira muno ona korwo ndironeka ta irakya ndo ya ba munio ni ruhiu igituria maru ikiure kirimu giki ndona haha na ruhiu nikiuria ni fundeno etagwo Wanjikũ ri professor ri irona ta
ta kuna mũrigo mũnene hudeno ya Kenya rĩ nĩ nditũ nĩ kaũndũ kayo ka mwanya nĩ njũgĩ kana nĩ ngĩgu ĩtagwo docile nĩ horeri mũno nĩ bunda hore ndĩrĩ marũrũ ndĩrĩ ũrũrũ ndĩkagia matira bunda mabũrũri marĩa mangĩ rĩ ta Nigeria na kũndũ kũngĩ ndũngĩhihinya andũ for very long matuthukaga makoimbĩra barabara ta ũrĩa marekire Egypt ũrona Tahrir Square yaiyũra pa mũthenya ũmwe makĩoya magũrũ marorete Paris ya mũnene wa makĩmũruta nginya onayo wamĩona Wanjiku agĩũka ĩkĩmũjoin makĩrutura mũnene akĩũmbũka na ndege yake akĩũra. In some countries Buddha ndĩhana ĩno ya Kenya nĩ docile. Ya Kenya nĩ very unique. In Nigeria, in Nigeria we don't waste time. We tell them to go home. Go home. Because we don't want. Eno ndĩrakaraga kũigana. Eno ya Kenya rĩ yana hihinyo mũno. Yarutirio nĩ mũthũngũ. Ona matiakĩgeretie arĩa makĩtuthũkire na mbara ya maumau. Makĩra mũthũngũ idafĩci na andũ gũtwatha andũ gũtũhinyĩrĩria rĩngĩ no kuma mũthũngũ aingatwo na mũndũ mũirũ ya thirikari thĩinĩ wa Kenya bunda ĩgĩkira ndĩyũragĩria ndĩrakaraga ndĩũkĩraga na kĩũria kĩu ũragia tondũ nĩ ũragia kaingĩ mũno andũ aya no mathuranaga andũ aya no makayaga macokaga gũkaya na gũteta na tarĩu metereire gũcokia o andũ oro acio nĩ ũraiguire hwaĩ Kamage Karanja Njoroge akĩenda arakarĩte nginya ainainage tondũ kũrĩa Naikuru aroiga atĩ kwĩna kĩũndũ gĩthondeketwo na nĩ kĩnyite nĩ kĩendetio gĩkenderio Wanjiku na Mwĩkari na Atieno na magũrĩte na me tayari gwĩka kĩũndũ very bad ya gũsubvert democracy kĩũndũ kĩu kĩendetio nĩ ateti kwĩna kiumbe kĩgĩkuo nĩguo Karanja aroigaga na aroigaga wona kĩimbũka gĩkĩ gĩgũthũkĩria nginya president kura ciake koguo ũkona atĩrĩrĩ akorwo nĩguo kũrĩ Naikuru rĩ Wanjiku bunda ĩyo ya Naikuru rĩ ĩkirĩte oro ũguo okanyamũ karĩa rĩheo yarĩa rĩ ĩgekwo rĩ kerũ nĩndigagwo mũno nĩ kĩrĩa kĩrĩaga bunda ĩno ya Kenya mwananchi nĩ kũrĩ twa islands ũguo twa protest twanoneka nongĩrora andũ ta Ngũgĩ wa Thiong'o kĩrĩa gĩatũmaga more bũrũri ũyũ nĩ kuona you are not igniting anger in the public mũtirarakara kũigana matirarakara we ũrarakara wĩ wiki nginya thirikari ĩgakuona wĩ wiki nĩ ũrĩa ũrakari ũkahĩtwo nginya ũkora wĩ wiki andũ arĩa angĩ it's a very strange phenomenon atĩrĩrĩ PC Kaguthi atĩ Wanjiku ndararakara kũigana nĩ ngũririkana twanakorwo twĩ nawe nĩwe tũkĩrũa ũhoro wa njohi thabu ithuĩ twakuire ngoro rĩu nĩ wega ngwĩrĩre haha nĩnjũ nĩ ndakũmakia mũno no rĩu tũrĩrũĩra ĩyo tũkarũĩra kũndũ kũngĩ wangũrĩra maitho nĩ ngũmaka atĩ Wanjiku wa mbere ona tũkĩaragia ũhoro wa gatiba na kũrora ũhoro wĩgiĩ wĩnjithia hena handũ mũndũ ũmwe ũratuĩka aire indo rĩu atĩ andũ marona mbica yake makauga atĩrĩrĩ nĩ mũthaka na nĩ mwega nĩ ũndũ wa kũiya tũkũmũhe rũtha rĩu athiĩ agatũigĩre rĩu tũkũmũhe watho na rũtha ageke atĩa agatũigĩre ũguo nĩguo Wanjiku rĩu nĩho kũroria atĩrĩrĩ bunda ĩno rĩ ndĩrakaraga kũigana ona yakua mĩrigo ĩturie mbaru ndĩrĩ na thĩna mĩũrie ĩheo tũmathũnga tũnini hĩndĩ ya gĩthurano ĩthagumie ĩcokie mũndũ ũyũ ndĩrĩ na ũhoro ĩwakue mĩrigo mĩaka ĩtano ĩkaheo tũkaboga kamwerie ũguo noguo ĩtũraga na ĩko twauga atĩ Wanjiku deserve bad leaders Asha rĩu you are such an insider the two of you atĩrĩrĩ during my time Ndakemon nĩ twathondekaga
kindu gitagwo public baraza MP tanu ni digathire constituency ya Anyang' Nyong'o atariho agoka ho andu aya makoria ciuria makanegena kiria kitamakane kimarakaritie na nikio gukite baratha ciari compulsory inya cia andu acio nigetha ri marakara macio ri andu magakorwo ni ya participative hau magakoma kiari uguo maundu maria matatu maragia bururi uyu ri manene muno ri wa mbere niyo wauga ati nationhood ndiriho to ne athengire thini wa katiba number 2 he kindu kimwe kiagite thini wa katiba yitu duties and responsibilities of citizens itiriho thini wa katiba itiriho thini wa law na itiriho operationally no ciothe cikaundu-ini kamwe getagwo the Kenya National Anthem toriora inati Kenya istahili heshima karatunua twatetia aya they are just opposite niguo chama nathukia omalauga Kenya haistahili heshima kabisa ginya riu ri ukona muteti mundu mugima fiu ta akauga mimi najivunia kuwa Mkenya. Can you imagine such a total contradiction? Actually it's folly. Ito document na to ni kiria kiagite kinene muno ri is civic education nigetha riri wajikuri amenye mayake responsibility ciake nigetha riri agatiga kuonaga araheo ki niki gwekikire iria gukwiraga ni undu wa nationhood kwagari wajiku ndamenyete rio neteo ni rero kari ni ukunengera kindu kina ukaigwa mutumia mukuru ugatiriri na tondu rajira wainaina atiga tugathire ng'ania ri kuri uri roka ha kuhurahura murango wakwa tigang'ania wahitukire akiheo kabao iredo igware ure gwathie tori ure utetire wahanie tari a passing crowd nika tukara hituka mathi magekera mareka atia mekaga ure mekaga riu ri no maka hetho njira ya ure wajiku kuria ari koragwo agika na nigetha agakorwo ni ena uge aramenya uge shana no ri tukiri handu horu muno tori urarora thini wa ibuku ria statistics ukerwo literacy andu maigana na percent makinyite form 4 makinyite standard 8 makinyite giki aria ana kuiguru no marathie na mbere ukinyana hau uguo na riri ni tureka kindu gitagwo prostitution of moral and spiritual values they are D+, D-, irabire gutuka C+, igacoka kambia ngi gutuika nation no ona andu merendaga masaini no signature yake taide akamuresho iyo ni kuonania atia he value systems ciurite fururini na icio value systems kipindi giki gya kwa urabiriria haha you are likely to be the solution haha no ure andu aria magirire na igakorwo nawe ukorwo wina radicalism nene atirire haha ukorwo ni athina akirepresent andu acio thiro uramuria cio tutienda haha ya ngitumira mundu tangihota kinya kumenya uria ndiramuria uriku wajikwa agitumira mundu egutuma ucio tondu riri aragithura na kuringana na education yake iri nayo na ikoro matiri na education ya agirire ri tondu ri sometimes ri na headline iratigire ri Merikora irakoragwo headline ya wara ngathiti ya rucini ri nikitake makira kiari kia for the people watu wengi watu irare wa warora ikire thini wa ngathiti wa watu wengi uko noria uyu cameraman ni andu ngathiti no mara focus magathukia the whole country camera magate nationhood marenda ku promote a certain cause makona tuturia kinga ikio I stopped reading those papers kwa dona ngathiti yo uko na rehetwa haho is a sea of people no kona every na kuri ugi ati no makakoro headline riuri igatuika ri is a tribal thing the whole country ikadrive towards that can we get actually this tariwe yori kenjuge kaundu kamwe tu na muda mudekere ni jitikitio the image of any country yani uria fururi wonago na leba yagu ya gukura kwa elimu yoragweta itwaranaga na andara mathomithitio metagwo mameriki horo magenda tuthie level iguru muno
tũgũthiĩ kũu o ũrĩa nyonaga haha television-inĩ ũkona mũndũ angĩenda tũrĩre research ũkona nĩ ũkũrĩra ena ũtindi ũthekete ao Juave rĩtwa Juave nĩ gũtinda ũgĩtheka tondũ mwĩna impact nene mũno na ndionaga ta ĩrĩa yanyitwo nĩ tũrutĩte wĩra wa kũigana hagũcenjia nĩguo tarĩu ũguo ũreka haha ũguo rĩu nĩ question rĩu nĩ kĩũria ũroria mũingĩ just imagine tũngĩgĩa na majournalist hakuhĩ othe mararũmĩrĩra course ya Wanjikũ na mũndũ aria kĩũndũ nonsensical ũgathengia nyamũ ĩyo aruma angoro tarĩu ũguo werĩ mũthuri utawe ugakorwo nĩ gũthiĩ kuruma wa kanini kũrĩ mbere yaci ũthĩte ũkerĩria twana na tũrerirwo atĩrĩrĩ nĩ nyina wao andũ matirwaga no nĩ tũnyoni tũrwaga matirumaga andũ arĩa apũrũ na arĩa atongoria ao ũgacoka kuona rĩu he mũtongoria wa ruma arĩa angĩ ithe rĩu ti ũkanje kĩrĩa program ĩyo yake ũkauga ndũngĩmũrehe akĩrumana andũ othe nĩ mekwambia gwĩtigĩra ũkĩheo blackout give them blackout good atĩrĩrĩ nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku kĩrĩa kĩratongoria andũ professor tarĩu ũngĩeheria CDF na ũrĩ haha weheria CDF harĩ gĩtĩ kĩa mũmbunge ndũngĩona andũ aingĩ makĩrũgama gĩtĩ kĩa MP ũngĩehereria gavana mbeca mabilioni maya rĩu maranegenera cia thibitarĩ ũcieherie ũcige kũrĩ DDC iria mwarĩ nacio aingĩ matingĩtĩkĩra kũrũgama atĩ professor ndũngĩamũkania ũhoro wa itĩ na greed for money atĩ nĩ resources kĩrĩa mũteti aikaragwo ũguo akĩrotaga nĩ kũrikana ũrĩa kabũkũ karotaga bũrũri ũtakoragwo na nguo kana wĩ nguo njerũ ndakwetwo mũndũ ũrĩa ũkũrota acũke nĩ agũikio riko nĩ gũkoririo ũhoro ũcio nĩ kwĩyũria ngwĩyũragia atĩrĩrĩ nguo iria ngũrũ-rĩ ciathire ithiaku rĩu tũrĩnie atĩrĩrĩ nĩ tũkuona ũgarũrũku kana no man case tũgũcenjia man case ici ciume Karura ithiĩ kũ ithiĩ rani hena ũtigani tondũ Wanjikũ no ũrĩa ũmwe na ndamenyaga nĩ atĩa areka nĩ ngwĩtĩkia nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku depending na ũrĩa tũgwĩka between April and August tondũ agenda ĩrĩa nene tũbatiĩ gwĩkĩrĩra rĩu nĩ kũrehe continuous civic education continuous no gwĩka civic nĩ ndĩciria thirikari ĩna mbeca cia ĩngĩtũmĩra nĩgetha ĩkĩgĩa na good leaders tondũ thĩinĩ wa computer rĩ na nĩ njũĩ mũkĩrĩ illiterate to that level rĩ garbage in garbage out if you feed garbage in this election we expect garbage after election that is the rule of the kũhĩtũkĩra ĩkĩrigitimize no Wanjikũ tondũ ũgaikia exactly Wanjikũ twenda kũmwe Wanjikũ nĩ party na wa garbage twenda kũmwe twenda kwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ if you feed this election a garbage expect garbage in umi expect mwena ũrĩa ũngĩ kanyamũ kwa brand wa kanyamũ nĩ gũkona ho no Wanjikũ ambĩaririkanio garbage in garbage out angĩririkanio ũguo nĩ etĩkĩre ihuĩ nĩ kũtũhe leaders mekũhota kũ-drive agenda ya bũrũri wa Kenya in the next 5 years no angĩrehe atongoretio nĩ greed ya kanyamũ what are you expecting mĩaka ĩtano o kĩu arehe gĩtotogĩgũĩ gũtungata njuge rĩrĩa tũkwaragia haha tũkaria ũhoro wa mbeca ingĩ irahũthĩka tũkaria mĩcara he kĩndũ very important tũtanagweta constitutional offices they are so many and very expensive and they are duplicating each other tarĩu ũngĩũria ũhoro wa bara ũrio who is Kura Kera Kenya whatever no the mararia ũhoro wa bara no ĩrĩ ĩmwe atĩ ĩno nĩ yakwa ĩno ti yakwa ĩno nĩ yakwa ĩtagwo Kera ĩtagwo Kenya ĩtagwo karĩa kangĩ no the mararia ũhoro wa bara ndona rĩu obicio nĩ irĩ na duplication ngũrathimĩra kiugo kĩu ndathire gũtua Kericho County the governor there has done an excellent job ndĩrakorire etagwo Professor Chepkwony acibĩte barabara nyingĩ mũno he has done about 2,000 kilometers of road kũndũ kũingĩ nĩ new virgin road no ũndũ ũrĩa ndonire akĩpoint out at every point harĩa tũragera nĩ barabara ici mũrona haha ũguo nĩ citũ
cia county eno murone githi na wamirora uguo irathi yakinya makinya maigana ona ri ikamerererwo ni kahurura ndugicoka kumiona ici ni cia nyamu icio wa gweta Kenya kura icio guo ya barabara so many ya national government tirathi na mbere itire jo taruo no ngethie nyamu ici mwetaga cia communication commission ire they overlap each other ukona commission ino era overlap ire enge eka overlap ire enge so we have so many and they are very expensive commissions very expensive so to be kede kero akiri tucoke tutigithukanie tondu my senior PC yauga atiriri illiteracy nie diretikia thina wa Kenya na illiteracy thina wa Kenya na ignorance we have to differentiate between ignorance and illiteracy tondu kiria kingi nie ndari utono ndirakihoya gite giake ni na njui uri andu maratwite ai turaragia nao nie ndirona andu athomu ni otwarirwo nao no ni ndirona makiingiria to some point gona makiingiria a level of ignorance umundu ni aramenya no ni enda gutwabiri nenda gukuukigia tunani ndu aramenya it is like day and night nito tukuna muthenya ndungitie confusing no arenda gukwira riu ni gutukire na akwira riu ni rathite tia muthenya mundu citu gukigia arakukigia ugo ndenda kuga tukire ka difference ka illiteracy na ignorance na Kenyans tumahoe this time matigetikire gutwika ignorant tondu magithurana na ignorant katende kwa mwana wa kirire kaundu kaukani gwetha kugatirire tondu riu gaka ni ka muthuri uyu hiki do very important kira set this time na nigio kage ajokaga tutiga a trail of blood ita thakame tamugirito thakame njohi ni cokaga muno hindi ya election na riu ni ndirona igiukata mugirito ego koguo yumireirie ateti o haria ateti maragera ukona marumireirio ni mugirito wa njohi ni guo maratigana thutha koguo these are some of the things iria igituma tumia na njohi thengio bwana Njenga niĩ ngwĩciria no nyone mwoni wakwa kũringana na ũrĩa nyonete tondu ngwĩciria tuthuranĩte kuma 1963 those are 54 years na gutire hindi turi twatiriria githurano na maundu ma turaria nimo maturito maritio mwaka thutha wa mwaka na maticenjetie woni wakwa ni ati uguo bwana Kaguthio iga kiria twagite ni ignorance process ino ya gwetha atongoria a bururi thirikari ndio yaga uhoro ucio seriously ndio yaga quality gutigagirwo bwana Njoroge nani no ri ungi tuthi twetheite wajikwa karekererio uguo na ndari na process ya kumenya Njoroge akoragwo hana ati Njoroge mwega na muru wajikwa ndakorwo akimenya tondu thirikari ikoragwo yeherete itigire ati timetheke ndreciria thirikari ingĩingĩrĩra uhoro uyu wa gwetha atongoria tondu ni hakwa ni uhoro munene muno ingĩre na that civic education tondu ngitara wajikwa kuria mugunda-ini akorwo ni gicuke ero hana ndari na process ya kuverify gicuke uria akorwo ni Njoroge ero Njoroge hana ndari na process ya kuverify ekurirae kana ekutumira ndeto yo aheo hau athe mutongo ekukorwo ena ignorance gatagati ka andu acio thirikari toguo bwana Kaguthio iga public barazas ni ciateithagia muno andu makero ukai haha tondu aria maretha ite ni tambogora twara mboga thoko ucihumburie ciothe ciekete cioneke public barazas thirikari ni yacirekereirie nie ndigicuka no rio ungi tutingihota gwika atia gwetha public barazas undu uria ungi ni ati thirikari nao ni participate akoni andu acio mararugama ni mahingurwo tondu information yao ni yukaine mahingurwo hothe hatari kugirire nigetha mundu uria uroya giti andu makoragwo makimenya ni mundu uriku uroya giti and with that point nitukurigiriria na ukona atongoria ega muno makiria finally katiba gwĩcia nĩ ũririe kana ena hope ya gũcenjia na constitution commission ici cio katiba gũcenjia nĩ ngugĩte hau mbere ti ũhoro wĩ raithi tondũ katiba ndĩcenjekaga oro ũguo no ĩcenjio nĩ mbunge current ĩrĩa ĩkuo no nĩ kũrequire threshold kana ũingĩ wao nĩgetha mekete nyamũ ĩyo current ndĩngĩhotekeka nĩ ũndũ wa opposition ĩrĩa ĩkũrũ kũrĩkũ tondũ every andu akia mageke meka kunzi yao mathiete ka area kao na agikao matukurubu riu matingihota kwaraniria
The other option ni Wanjiku eke referendum, and I think that could be the only option. Angĩkorwo nĩ gũkorwo athomithĩtio wega na ndagekire kĩndũ gĩgwĩtwo ignorance ararĩ nayo hau mbere. That is my only hope. Na ndĩreciria thirikari should be a call to the government. Let it pass. Nĩ igĩrĩre ũhoro wa ithura nĩgetha andũ arĩa marathurwo maparĩndwo nĩgetha Wanjiku na agĩthura nĩ aramenya gĩcuke rĩ nĩ yĩte handũ hana kana tigwa ro icio atire professor Michael tũgĩtiriha tondũ rĩu tũrathi tũgĩtiriha na ngoda kwamba gũikiria mũruna wakwa professor oiga thirikari ĩngĩka civic education twanero nginya ona ABC nĩ heagwo mbeca nyingĩ mũno no mahita maingĩ tuonaga matũmagĩra na oroguo tũmaũndũ tuhana ithako ndio maratuona oguo tũmaũndũ oroguo tũceke kũrĩa kĩrĩra kĩratwarwo gĩkaga ũcio nĩ ũndũ ũmwe namba igĩrĩ atĩ aikota rĩu nĩ ũkenda na nĩkĩo nĩ ngũkũrĩrwo maitho nĩ baba mũthuri TPC Kaguta atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa mbunge thiũye igambia makonia coka ũtonye thĩinĩ wa a political party ũtuĩke sanitize ũikio mũnanda ngũhaithire ume mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũndũ mwega mũno ka nĩ 2017 ka nĩ 2018 50 years back atĩ ũguo nĩguo gũtũraga na gũtigũkorwo kwĩna ũtiganu professor thirikari ya Kenya na nĩ ciothe kuma sister thiri ndĩrĩonania will ya inject andũ the right values icio Kaguta aragweta that are so fundamental to deliberate to character gũtirĩ mũndũ serious thĩinĩ wa bũrũri ũyũ sponsored by government ũthiaga round agĩthomithagia andũ values nĩ kũrika kwari na mũini wathiaga round gũkũ hĩndĩ ya Nyayo ndiketagwo Makoka kana hetagwo atĩa agĩthomithagia nyĩmbo cia Nyayo in all the schools ile jero na moja songa mbele Mũthiri nĩ ũramuona mũndũ ũcio rĩ athire inject a Nyayo spirit into the school philosophy a spirit of songs, patriotic songs, and they caught like fire to this day. At the philosophy ya Nyayo. Philosophy ya Nyayo. Songa mbele kujihadhari tutakuta mafimbo ya Nyayo. Na fimbo ya Nyayo. Fimbo ya Nyayo kwa direction. Ukiona tiriri young generation ya inject na a certain huko ni possible. Ni possible thirikari igenda hena will igenda hena will was around and talk to the people and inject a new understanding, a new insight into politics and the responsibility of Bururi. You got to really process your area to our meeting to get your activation or so they have the Kurutio na kule wananchi maoni makioganio makire huanga magisoma gitwaro bunge agishoka kama kineo committee of experts magethie Naivasha ugikwate nige the whole parliament igishoka Naivasha igishoka nige the whole parliament igithie KIA. There was a whole process of polishing up that constitution. Lewuri to change this very thing that we created through that process. You give it a shocking process here. Aterere PC twaigua muthuriti wa ina makaria na mũmbunge wakwa kanini ke atĩ mathi muiga me ngari ĩmwe muigi ũkora makeciria andũ ano anga mararũĩra ngari rĩ kana hihi andũ aya no anga magũrũkĩte andũ aya tũmoe makĩrwa na ithuĩ twĩ macambiki nĩwona ithuĩ twĩna miuda ũhoro wa gũcoka haha gatiba-inĩ rĩ ta mũthuri ta senior citizen tondũ ũkoretwo kuo rĩ miena eri ukimera atĩ tondũ ndĩrona ũguo professor arageria kana thĩinĩ wa kĩmũrĩ atĩ kũgĩa na a national conversation tuga atĩrĩrĩ twĩna thĩna na gatiba twĩna thĩna na values twĩna thĩna na kũrĩa tũrani ona ũhoro ũcio ũgĩ nation handũ mũngĩka atĩrĩ twathire gĩthaka gũtirĩ kĩndũ tuonire ũranjĩra ngarũĩre bũrũri wake aici rĩ nĩo maheagwo itĩ gũtirĩ thĩna rĩu wakĩnjĩra ndute wĩra wake wakinya nyende bũrũri wake ona twanerwo nĩ mũndũ akiuga atĩ ona mbeca ti cia maitũ ti cia mami rekenjie tũgwĩka atĩa ĩrĩa ĩtagwo council
uge munene wa muthuri tawe ate gutigirira miena eri ni oka hamwe tuge kwena thina horo igi gatiba no horo igi bururi uri urathie na mbere muthuri kaida gaka ri ate dona wathe uka tawaigua wega ate tire mutikadi madima manene muno kureo tondu ni hindi ya kuhuria tisanite ararora igina ni rwimbo ruriku andu mangiigua tondu muingi naguo nurenda kuigua marora uria Timotheri ati ni woka hindi ya hindi na andu mathiage guthie kuria matu mao marenda kuhunjio Bible na inina between now na August muingi ateti othe megukorwo makirora ni mbini iriku ndirahutia nigetha andu aria mahurire ruhi na ni iriku nguhutia nigetha uria ate kura ciao makiria uguo niguo ateti maha kana ni kuruithia kana ni bara ti hindi mambiriria wongiririkana no ririkane murumu kiria mundu etagwo Pongei makirundana literally kurundana no maririkana no aririkana TPs na matano makirundana na gathibu endo cudi ni ndimonete na ngoretwo ndi ingimura marathi gwe gukinya taho guturaga even aria arbitrators metagwo administration mamu back ona ikorora ari murata wako na ndicibu no maka move back ndarega ku move back ni ngunyitithia ni murimu wa bara ya na ke na tetiari angi riu kaida gaka ari is very difficult no twari kegithura no uguo ha riu ino rahanda sidi no rahanda riu niguo kwambia gwika atia kwambia gukura na ambia kuigua mundu wothe ni arauga uhoro ucio manifesto cio thicietereire uguo njoe manifesto no ndore ino matitikirite guciruta tondu currently ibizitwo na rugirora NASA onaona makiina uguo na kuria thiini mena ruo muno tondu ari andu ao marauga ngoti ithuiri kaba tugithie kuria agotiwe thidrora no uguo riu uguo kwina that kasumba ni iyurite kuyura uguo don't demand so much from them ikuria tetia kahinda gaka I'm telling you like somebody who has been with them na nyumete kundu ari ithuĩ twacheaga micemanio ya teti and I remember one politician nani anenehire muno acidanire 1974 ni undu wa kuga ndirathire kwa PC ndirauga tonini gwenda miaka 5 numire githomo ndirauga negero the youngest dio I had a baby face na ndirauga saiba yako iko crown taroi mutwe wake PC aretikira niathurirwo kada athurirwo agithurwo niathurirwo kisa akirigwara marenda kuigwa na niarehe simbo haho uguo nona yakwa na mundu mushara na tori ndirachea mucemanio ri ni ndigathie ukarania nake tondu hindi ya siasa ndicika samega town hii ni hindi ya siasa uguo kahinda gaka tutike kudimandi muno kuma kuri atetia ya MC ria marashida na kiki tondu mararora maundu maingi muno no ria utegukorwo akirora citizen marahura ruhiri ignorant or not ignorant ukona ndegwika atia kiria kirandakaria ni ria ngwiria the prostitution of moral kiria cultural and moral values cia kurumaga atongoria tondu ciana cina thina muno aciari matiramenya atumia matiramenya merutara ciana ici agiria atia tondu aiko ni turaruma andu aria nene athuri ni mararuma na atumia ni mararuma nari we have lost direction heshima iyo mututeithiririe mudra wothe rarehe clip ya kurumana please kai kumirehe kuriki umiteki tari pornography kurumana kunita pornography pia kumirehe nigetha riri tuhote guthie through this particular kana ndira tuika tu demanding ona director twetagwo Karo rake na muno kauga nyamu taicio cieheri remove them tori is the actual prostitution of our cultural and moral values nitari ithu kijariria ithu drajira rimwe ni ujita ukajitawa dina thina haha gutiguo riu kuma hau uguo no anyitithio na ndigagwika atia guteithiriria icon nguhotaga no icon urajita kungumari riu muthuri ta ni ndu athuri akema maugaga ugikada kurugirwo ni mwanake munyi utaruta uyu ndio ni akuja ngundire tego ni kata muthuri
ngire na kuekoja yani wenye agukena ahetoke gudie mwe ukijuraga ule ndu turetekeria anene marumane niki na andu aria mena irumiria nyingi muno tondu kwao matiteaga marikari tukamahe undu wiguru muno na kengwire kuria ni ndathukumire kuo muno Nyanza ndungiruma mundu mukuru no yo kathe national level ukona uri kuri marahura ruhi tarigo niki kurekeka muthuriti wa inaina tugetiriha na muno onokiariria ateti tawe na arengi uhoro wigie mĩario tariu kwina kindu kiretwo negotiated democracy tariu takwanyu Kiambu gukarorwo ni county cigana sub county ino constituencies iteiraga ngano njiri ero guku ni kukumanga speaker guku ni kukumanga governor guku kana kukumanga deputy guku kana kukumanga nyina county guku na somehow aga wokata kuragia no horo wigira mĩario yari je samiari twaragira gwika uguo githiro kiu kingi Marsabit na Isiolo ene barbecue ni twikaga uguo taru no distance eja gwika uguo kana ikorwa uhoro wa mĩario atemuge professor to horo wigi siasa ciogima aria murafikana nao mwina gitio nao nawe wina gitio na ningio na kwariria mbutu cianyu tondu ngoraga mbutu cia Wainaina ni cikurwa na mbutu cia mundu uri ungi mbutu cia Njenga ni cikurwa na cia Waihugula no ithu tucoka tugacemania mikawa kuria Nyeri ona ndwithikire mingi ukoraga manyuanaga makamwira atiriri nona imundu cia kwona iragwikire noni ura irakuhuinge leo nimekushambulia na kaya kwira ni ukundikira na thiini wa social wa mitambo ya jamii ino kuu ni kuo nguirekereirio riu cia kurumo no na tukera andu anini ati wandike no rumane uri kurumana no watho no uri gukora no korwo ti umuthe kana rucio no ugaguko no ugakora muruti wa Inaina ugikiriha thank you wa mbere no ndakana ni gukorwo Davis Chungu kwa makoheana knowledge imwe 2007 tugithurana Kieni nigwathire atumia ana magithi guthurana polling station yetagwo Munyu amwe Munyu ni Kieni East mutumia mbere akiuria atiriri itondu twathi guthurana ri twathi guthura wakireke agicokia atiriri muroria twathi guthurana kana twehutie ng'ania guo nduti ona amwitire kiritwa kingi itekenda kugweta ndi mitambo-ini watatu nake akiuga atiriri tutiguthura twathi guthura ng'ania nake wakana akiuria atiriri ine ng'ania mweru kana ng'ania muiru toramenya no tukiona no amenya guti mundu amenya yake yathi guthura na nikigwathi no acting only in a process kawiki ithatu rindi twacemanĩtie na kanini kuria na Rumoro mawe-inĩ ma twetĩtwo nĩ Ngũrino tutiatuĩkĩte public tumetaga Akũrinũ tutiamenyete andũ matiamenyete we have not made public our decision your intention no mabuaci ũmwe wakwa wa kanini akĩũria atĩrĩrĩ hihi gĩthuri kĩrĩa kĩhana ta kĩrimũ yenda marerana na kamũndũ nake akĩmwĩta kĩrĩtwo kĩngĩ itegwenda kũgweta what do I want wewe wetirwo gĩthuri na ita kĩrimũ ĩtwo nĩ twaria na kanini no marenda kuga atĩrĩrĩ rĩu marenda kwĩrana atĩa harĩa nĩkĩrĩu tũkũhika maratũhingĩra mũkawa tondũ rĩu twangĩnyita na kanini rĩ kuri mbeca nyingi muno tutekũruta mũkũhonokia ona tũkũhonokia tũkũhonokia andũ aya nibi mekwaga kũrĩa rĩu nĩtwarĩkia hau niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ kũrĩ aikia kura na rĩu niĩ ndiraria aikia a kura Nyeri ndiraria Kenya yothe ingĩmũhoya please aikia kura sober up gĩthurano gĩkĩ mwambĩte gũ sober up mutigaikie na marakara toguo twaikirie gatiba tugithura na marakara mutigaikie kure no na under influence of anything be it money alcohol or any inducement mutigetekere gwikia kure no na ndu tocio no ndimwire atiriri tugithura na interrogate andura ma muhoya positions of leadership matonye ndogera ima interrogate you take your time ona korwo ni urarite chiringi gana ria ng'ania tai for instance ugire chiringi cia mundu 200 neketano uhemu ni kingotore kimwe muthenya it is 10 cents per day ate uri wa raithio uwe wa nduru no chiringi no kingotore kimwe tu muthenya handu ha ugathura coke wirire ni undu wa kingotore kimwe muthenya ri I don't think it is not worth it ndimwire atiriri igirira ya ndora tirini andora mathimo utiri kundu turi tukiri okuo na rä tutirari uko tuku tuigirire iratirini muone mundu uria arauga kuri umite arauga atia arenda gutwikira atia this kind of thing more importantly
na nä njugire tå kä ambä rä ria programu ä no nä tå kwenda gå cånga må hera kå rä kanitha tondå rä nä makwä raga å ndå tå kaga kå igua kanitha ä tä kä rai kå ingä ra hä ä no gä thurano-inä ingä rä rai gä thurano gä kä na må ingä rä re må heane mohingä rä kwo ti må kauga no gå thura må heane values iria må ngä enda må thurä re watongoria na ndå ratwa kå hingå ra kanitha nä å hunjirie nä andå acio ä nä ndä renda kå mahe position tondå rä hä ndä teno rä nä tå maigaga ona kå rä a thutha kå ndå kå raihu må no reke ndikie tu å rä kia njuge atä rä rä kå rä anake aitå matathuranire 2013 tondå matiarä na kura anake aitå mathomete na magakå ra moä kuoya kura. It is an instrument of trade. Atä rä u kura nä kwendio tondå makorire maiguä te kura wona oya wakinya gå thurano nä å kendia rä u koguo ndä mere atä rä rä tigai koya gä thurano tigai koya kura ta instrument of trade tondå nä gå gå thumbå ra ä må ico rä u hawa ihora ndä kiuge atä rä rä tondå no må kä heire rå ra ndä gä å kä nä mwaigua rä u andå akä ni nä ndä ramerire mandekererie gatungate thä inä wa Nyeri County na kĩeni nĩkĩo kĩrandũmire thutha wa gũcira athuri magakira thĩ na ĩyo mũreta negotiated democracy andũ anjũririe kĩũria na nĩyo tũrekire andũ agakanga nĩ mokĩte kaĩ gwagĩcemanĩrio na ndiĩtwo nĩgũkĩte andũ erĩ agakanga tũkĩrana atĩrĩrĩ Kieni West rĩ mũtikĩoe gĩtĩ kĩa mbunge Kieni East rĩ mũtihe gĩtĩ kĩa deputy governor rĩu koguo magicoka tukiorania atiriri andu amarathurwo deputy governor ri Kieni tukwenda kurumĩrĩra in anonymous thutha wa kuinteragwiti andu arĩa othe mararũgama ri maranjĩra thiĩ tuhe kura citu Mutahi wa Kagwe atuĩke governor na niĩ ndĩmũ deputize koguo ndagĩka citũ ti njega na nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ kĩhonia rĩu nĩ kĩrĩkũ narua mũno tũgĩtiriha tũke kũrĩ we Bwana Okiri no kĩgeragia andũ akũrĩa rwa nyamũ thengiũ niĩ no njugire atĩ ngĩtiriha ũhoro wa ithurano nĩ wa bata mũno makĩria na njũrie andũ othe participate tondũ ũtongoria rĩa tũgũkorwo naguo mĩaka ĩno ĩgũka ĩtano ũgũkorwo ũgĩtũ affect ithuothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na angĩkorwo nĩ ũgũtũ affect ithuothe kana ũtuhutie ithuothe bũrũri wa Kenya rĩ nĩkĩ gĩtũmaga tweherere ithurano kwaria ũhoro wacio maũndũ-inĩ maya koguo no njũririe andũ othe njũrie thirikari nĩ ĩkoragwo onakorwo nĩ kũnyitanĩra na mũndũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩhe andũ kĩndũ gĩgwĩtwo civic education na ningĩ njũria media fraternity na ningenagio ni Inoro na Citizen in general njũrie the media makorwo meho makihe andũ aitũ ũhoro wa ma tondũ nĩ kuona rĩmwe rĩngĩ media nĩ marakĩra mũndũ ũmwe blackout makapromote ũrĩa ũngĩ na hau nĩ kũima Wanjikũ kamweke kega gwĩcagũrĩra andũ arĩa mena kĩ menao njoke njuge niĩ ndĩkĩrĩ kũrĩa Nyandarua county na ndaigua mũkiuga Senate nĩ gũthira ĩrathira mawoni makwa Senate ndĩgũthira no kĩrĩa gĩgũkwo nĩ gũ-synchronize ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo tondũ Senate nĩ ĩrĩ na wĩra wayo ũngĩrora thĩna ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩ nayo nĩ accountability warora county government ndĩ na mũndũ wa kũmĩrora MCA ndarĩ na mũndũ wa kũmĩrora aneagwo mbeca agetha contractor agaka bara no gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ ĩno atarĩ mũndũ ombĩtwo wa kũrorwo nĩ ũrĩa ũngĩ na hau nĩho tũgwĩrĩire kĩ na Senate nĩ ndĩreciria ĩngĩ strengthenwo nĩ gũkorwo ĩkĩhota kũrora county government nĩgetha ĩkoragwo ĩ accountable tondũ Senate nĩyo link kana ngathĩka ya kũnyitithania Wanjikũ na county government na thirikari nene no rĩu arĩa macagũrirwo tondũ na gũtikĩrĩ mũndũ wamenyaga wĩra ũcio ũrĩa ũhana nĩkĩo ũronire ũgĩthaha ihinda rĩrĩ tondũ andũ matiamenyaga wĩra ũrĩa wĩ no Senate ũrĩa njĩkĩte investigation nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũ-supervise county government nĩgetha ĩgorwo ĩgĩka ũrĩa Wanjikũ arenda ĩcoke ĩmũlink na thirikari ĩrĩa nene na kũngĩrutwo wĩra ũcio nĩ ũkuona county government ĩgũkorwo effective na thirikari nayo nĩ gũkorwo ĩkĩriricĩra Wanjikũ mbeca tondũ muoroto wa thirikari na Senate ũrĩa wĩho nĩ Wanjikũ atũmĩrwo mbeca tondũ thirikari ya Bwana Kaguthi matũraga ũtongoria wakoragwo wĩ head office we nĩ ũrona ta tũkũhota kũnyihanyihia mahũthĩro maya na mbeca ici nĩ kũhota kũhũthĩrwo ĩngĩ-synchronize ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩ itĩ imũrĩkwo ciothe nĩgetha inyihanyihio kũringana ũrĩa kũha no wĩra akorwo nĩ wa Senate specifically ndũngĩrutwo nĩ kũringana na devolution ũrĩa ĩhana tondũ Senate nĩ ũhoro wa kũrora mbeca cia thirikari kũrĩa at the national level agacoka agacirũmĩrĩra kũrĩa at the county level Senate ĩngĩthira devolution nĩ yathira Senate ĩngĩthira
senate ĩngĩthira mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo county governor ndangĩona mũndũ wa kũmũrora. County government no ikare hatarĩ na senator ndĩngĩhota gũikarĩka tondũ senator nĩwe oversightaga, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka county government ũrĩa nĩgetha ahote kũmũringi na thirikari ĩno na Wanjikũ. Na mawoni makwa senate ndĩngĩthira tondũ nĩwe mũthigari wa Wanjikũ thĩinĩ wa mbeca ici iria aratũmĩrwo kũrĩa ate county level. Okay. Mũthuti Akwikwan ũgĩtiriha ningĩenda tũnyihie MCAs MPs senators ona senate no ithire gũthondekwo kamĩtĩ ya National Assembly ĩgũkorwo ĩkĩrora counties ti kĩndũ kĩritũ nayo tũgakorwo thĩinĩ wa 346 yo gatwĩta na Michael. Yeah, there's nothing that number two, kanitha please turehere pastoral letters kahinda gaka. We need that guidance. Pastoral letters yo kanitha release it mithomo kanitha-inĩ nigetha andũ acio tondũ mathikagĩrĩria pastors mũno pastors na ya gatatu alcohol maitũ my sister ũngĩkorwo na mũteti ũrahe anake njohi mũteti ũcio the first thing punish that ndũkanamũhe kura ũcio ũrahe tũrapromote alcohol tũtirĩ na thũ ĩngĩ nene thĩinĩ wa kũrĩa tumĩte gũkĩra kĩ county commissioners tigai kwĩhitha county commissioners marĩ rũrũ nene mũno tondũ marĩ a security committee na security committee nĩgwĩta Professor Njoroge harĩa rĩo raragio narĩ anake ana nĩ mareciragio mathi mageka waganu mũno kumana nako na nĩ maiguagwo mũno nĩ twarĩ kanyamũ getagwo county district security committees provincial security committees na nĩ twahotaga gũteithania na aya ateti na ũguo county commissioners when executive order number 3 ya kũrehe thayũ please play your role. Thank you very Professor. Nina ningiuga andũ othe thĩinĩ wa Kenya ndagĩka ĩno arĩa mwahota gũtũthikĩrĩria na kũrũmĩrĩra ũrĩa tũkugaga o hamwe na thirikari ĩrĩa twĩ nayo na ngorwo nĩwe gũcoka nĩ wega mũno ona korwo nĩ gũcoka ithuothe twambĩrĩrie gwĩcite atĩ tũikarĩre devolution thĩ rĩngĩ no nginya ĩikarĩrwo thĩ rĩngĩ nĩ hĩtanu na nĩ ĩratũtwara hathara. Number 2 kanitha tunaihũra twana kaya mũno twanũria kĩũria kĩu mũno na twĩrĩgĩte rĩngĩ gũkorwo na atongoria bata mũno including Archbishop Jerry Kibarabara tukĩmoria kanitha ĩha mwĩkũ kanitha bũrũri ũraturura gũturura ta mbũri nduma-inĩ mwĩkũ na nĩ inyuĩ mwetirwo nĩ Jesũ ciũmbe wathĩ na ũtheri wathĩ. Where are you? Where is your voice? Wena ciũmbe kana tumere mathiĩ magethe ciũmbe kana wathirire mũcamo ũkĩũrĩra gũkũ devolution-inĩ koguo Ngai witũ atũteithie na nĩ ndakenio mũno mũno nĩ debate ũmũthĩ na nĩ ndaigua ndarathima Ngai na ithuĩ nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũrĩa mwakorwo mũkĩarĩrĩria ũhoro na andũ aitũ arĩa maratwĩrorera onao nĩ makenete mũno na magatũma mawoni mao na magakorwo atĩ makĩarĩrĩria debate ĩno tũrarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ ndiũĩ Sami Karanja ũrĩa arauga Sami Karanja Ramone Nderitu na Mike mahũthĩro ma thirikari no manyihe no mũhaka tweterere mwaka ũyũ wa devolution mwana ũyũ wa devolution ambe akũrakũre nĩ tene mũno kuga atĩ gatiba njerũ nĩ batie gũcenjio twamenya harĩa tumĩte. Martin Bean waraita nĩ mũnene nĩ Wanjikũ kũrigwo na those professors aren't giving back to community. Wanjikũ is unable to interpret the constitution na waituĩka atĩ eragwo ũrĩa ateti mareciria nĩguo kwagĩrĩire thĩinĩ wa Twitter thĩinĩ wa Twitter nake akauga atĩ Joe Modia nĩ aratwĩrora akauga atĩ aingĩ ao matithuragwo nĩ Wanjikũ nĩ kũgũra certificate ta
na tari aige matira tari aige matira koma makivanga uria makaiya certificate na akauga ati no nginagia matomithio muno macindwo na Jothia Karanja akauga ati I don't understand why we have nominated leaders and still have elected. Jothia ni mundu witwa Josiah Saukia bude sigiste adure date nominated 6 ya one time ni andu aingi muno. Augustine Viki akauga ati ona mahuthiro ma thirikari mangenyihio na kwage uigirireku wa Njiku ndeteithika. Samuel Njururi arauga ati mabũrũri ta Singapore na Korea makũririo ni atongoria na aruti wĩra thirikari ciao rĩrĩa guko Kenya aruti wĩra maiyaga mbeca cia mũingĩ. Haya Ambassador Steve Bogo akoiga ateti na mararicirithia andũ muno na media makaea na kumahe airtime kurehe siasa cia guthukia otoria bona kabudia no ithuĩ kĩmũrĩ gũtirĩ mũndũ twĩtĩte haha wa kurehe siasa ciũrimũ na cia kwĩhũra gĩthũri no tũroigire ona kuja ithuĩ tũtikwenda gũtũmĩrwo mũndũ ithuĩ twetha arĩa tũrona nĩ wega na Pastor Zack Maina kuma kuria Juja akauga Wanjiku ni acokerio katiba orio uria angienda bururi uthie tondu kuri maundu tutakwirwo tukiuga yes tutataukirwo tukiuga yes ndoya inairo nginya gukone ini ati katiba yarago ni yes na ukerote ni gete timathoma ni matuthomera na ngingi twina mundu gwitwo Margaret Githiga twina mundu ogwitwo Chesinga Kennedy twina Samuel Diva akauga ati ni turaruta wira mwega muno Wanjiku amenyithio ati garbage in garbage out oguo tu twina mundu gwitwo Diva MCA Joe Modi asante sana twina ingi muhia wa maina siroa hoa mam twina Wanjiku nyina wange si ekuria Kingero nake ni arakena muno. Francis Godi asante sana na Githua Wakoine nake Githua Wakoine actually ni akoretwo akeraniria na ithuĩ muno na Ibrahim Maina akauga ati ni aratwirorera ekuria Kahawa akauga positive leadership, that's what Kenyans need. Talking of civic education, remember that His Excellency Uhuru Kenyatta banned civic education. Koguo ona andu no mararora na makamenya ati ni maraigua na marathikiriria ati ona tukiaririo horo ucio. Martin Wanyoike asante sana. Ambassador Steve Bogwa aketukauga ati asante. Robert Kiarie nake akauga ati ni akauga muriega ateti matire na bata na Wanjiku matongoretio ni nda ciao na wiyedi kiu no kirumi maria igirira. Ni mundu gwitwo Robert Kiarie asante sana. Neige mundu gwitwo twina Eli Mutaru Eli akauga ati katiba haina tiba sasa ina thina ta iria yaheanirwo ni World Bank hidi ya President Moi. Didn't get it very well. Kamau J Kamau asante sana. Na akoria kiuria mundu gwitwo Kamau J Kamau akoria what is being done to make sure that Nyumba Kumi initiative works and what PC thinks about the street thugs. Tondu ni macokete muno the street thugs. Victor Wairegi asante sana. Koria ati hihi ni kuri watho wa kugayania gicunje keiganona na development. Asante sana. Ni nyingi adu Patrick Goge thegio muno adu aria makoretwo makiaraniria na ithuĩ muthenya wa mothe ni aingi muno na othe maroria atiriri ati kungĩũka atĩa hihi kaũndũ tu iyo kaũndũ tu goke kaumire handũ ati tucokie makinya harĩa twarĩ na tucoke harĩa twarĩ na twĩke ũguo bwana Kaguthĩ auga ona angĩkorwo ni atuma bwana wakiri atuĩke nda rĩrĩa auga ati kĩndũ gĩgwĩtwo Senate kĩngatũ mainũke na wakiri arũgama Senate akũrĩa Nyandarua auguo ũrĩrĩ wakiri nake areharĩria gũkorwo Senate no akĩigua ona arĩa angĩ ũrĩa marauga ati women rep MCAs na senators ati iteci ciuke cieheretio na ũgũri wa mahũa
mandathi na nduvia na nduvia no iranyuo guku thĩinĩ wa mawabici maya ma thirikari nĩ mbeca nyingĩ mũno ndaigua atĩ ona kwĩ mũndũ wabici ĩmwe tũtakũmĩgweta haha atĩ ũhetwo contract ya gũtwara njũgũ karanga wĩra wake ũyũ atwaraga njũgũ karanga wabici ũngĩthwiti nĩ tũthwiti tũngĩ ũthiaga conference na gũkũ kona tũthwiti mumujo ciona mumujo haha ũguo mũndũ akaheo contract ya wĩra wake ũngĩ nĩ mandathi na nduvia nĩ ibirika iria nene cia iria cia nĩ ũgĩci cia macakaya icio nĩguo wĩra ũrĩa hetwo thĩinĩ wa waganu ũmwe ũrekwo na hena kaũndũ kamwe tũngĩenda ona kuga nĩ atĩ ona arĩa maratwara thĩinĩ wa kaunti kwĩna angĩ maratũmĩra mbeca na njĩra njũru mũno makĩhenania nĩ public participation ugakora county nĩrĩkĩtie kũiga mbeca handũ keheri-inĩ maratũmĩra mbeca icio na ate participation ni cia kwendia kĩama mwendie kĩama gĩa kũrĩa kũguo kweli nĩ maũndũ ma maheni nĩtwakena mũno professor Njoroge nĩ ũndũ wa gũtũcerera nĩtwakena mũno wakiri Gĩcuka warĩ bathi wa kuma kũrĩa Nyandarua nĩtwakena mũno mũthuriti Anthony Njoroge wa Inaina kuma kũrĩa gwitũ Kieni na ũkĩgeithia mwarĩ wa maitũ na kũrĩa Nyeri na thengi mũno PC mũthuriti Joseph Kabuthi mũthuri ũcio wa thugs ũrĩa gwĩka ati street thugs kana ta ici arĩ super power tia kũrĩa marĩgu urathimũ yo 9999112 and so forth yo nĩ direct no ngĩkorwo ndũkwenda ũmenyekane atĩ nĩ wa reportari ĩno namba na nĩ SMS na gũtũmĩra ciringi ĩmwe nĩrĩkũ yo ũkwandĩka rĩtwa rĩa county ũcoke uge harĩa konana warĩkia kwandĩka thĩinĩ wa this mũndũ ng'ania manyitanaga marĩa atano kuma thaa ici nginya thaa ici meka 1 2 3 tũrĩ na thĩna mũno ũtũme that SMS harĩ namba 22068 gĩtũmi kĩa wandĩke county nĩ tondũ mũndũ wa mbere kũnyita thimũ SMS ĩyo etagwo county commissioner waku wa county ĩyo na ĩgathiĩ kũrĩ thigari iria nene ciĩkũu igathiĩ kũrĩ arĩa county the regional government na nginya wabici ya nene ya Kĩricho 22068 na mangĩmenya acio atĩ maitho mandu matũ mandu meciria mandu nĩo borithi ĩrĩa nene nĩũkũra macoka na thutha rĩu mũthenya wa rũciũ maiko tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ planning taũni citũ itirĩ na maĩ ũhoro wĩgiĩ waste na tũgakorwo twĩna ũmwe wa arĩa maratara thirikari ya Kagame Dr. Isaac Karanja akoragwo thĩinĩ wa planning thĩinĩ wa University ya Nairobi na nĩ kaũndũ tũkarehera atĩ andũ aitũ ta Dr. Chemo Shuro nĩ ũmwe wa arĩa mathondekire ũhoro wa technology thĩinĩ wa bũrũri wa Rwanda na agasekondwo nĩ thirikari ya Rwanda gũthiĩ thĩinĩ wa South Sudan ikũrĩ nĩ atĩ ithuĩ na ithuĩ rĩ andũ arĩa ogĩ aitũ kana mũndũ aroragwo rĩtwa akaimwo wĩra karorĩtwa mũthenya wa rũciũ na ũhoro wa vision 2030 tũkĩringithania na vision 2020 na ũhoro wa fourth industrial revolution bũrũri ũyũ witũ ũrathiĩ atĩa nĩ wakĩona nĩ kĩmũrĩ rĩu mũndũ wa irumi na wa kwĩhũra ithũri ndangĩũka handũ harĩkũ angĩũka gwĩka atĩ maiko tũgĩtirie harĩ ũngĩthiĩ mũcemanio wĩte mũcemanio wa gũtema gĩthaka wĩte nũgũ ũciĩre nũgũ gĩthaka gĩkĩ rĩ nĩ tũgũtema gĩkĩ nĩ tũkũheria nũgũ no ciĩtĩkĩra igĩikaraga kũ ũhoro wa gatiba nũgũ nĩ irĩkũ tondũ nĩgũkorwo ciĩna interest thĩinĩ wa gatiba nĩ igetĩkĩra gatiba tũkũrĩkĩria hau nĩ tamũrĩra ya kĩmũrĩ no ndirikane haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire marĩa mekuo na marĩa megũka na tũtikoragwo na guoya nĩ kũmũrĩka tũmũrĩkaga ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wa mahũthĩro ma thirikari na tũkeyũria atĩrĩrĩ hihi no manyihio kũrĩ inyuĩ inyuothe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ njĩra ya SMS njĩra ya Twitter na njĩra ya Facebook tũkamwĩra thengio mũno tũcemanie rũciũ niĩ njĩtagwo Michael Jenga na njamba ya wĩra ndĩrĩtwo ihũra na no gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũmere thĩinĩ wa YouTube magathiĩ makagetha yake nĩgũkorwo ĩheno nĩgũkorwo ĩho ciothe ũgatonya hau twauga rĩu kĩmũrĩ tũrĩ thĩinĩ wa cyberspace nĩma ti horo mwega handũ hothe watũkenagia na Gĩkũyũ
cyberspace asante sana mutithie wega mungirore magokumia na Jehova Ngai amura na inyua murathime thank you Michael great job